Guku gwa Kameme TV maya ni Mohoro Gitau utawari bitu na njira ya cieko ni Nyambura wa Musha ritwa riakwa ni Mubi wa Shege na riu tukiambiriria andu atano ni maikitie ngono iguru rigie ndugamano ya mugunda wa eka 25 uria wikarirwo ni thibitari wa War Memorial. Atano aya eri ni madirector a thibitari uyu aria ni Simon Watene na Roger Jocelyn Dorofeo Mwekip Kemboi Kifen na maafitha eri ya kuma wafishini cia ministry ya migunda na Ikuru ari ni Peter Nzuki Mtwiwa na Steven Kihego na maranyitirwo muthenya wa ira magikuruhanio na guthondeka maratathi ma Google niguo thibitari uyu wigwatire migunda kana mugunda uyu kwa ihinda ria miaka 99 urugamiriri wa thibitari uyu wa War Memorial Hospital makoretwo makigucaniria mugunda uyu na thirikari ya kaunti ya Ikuru kwa ihinda na mwaka muhituku thirikari ya kaunti nioete urugamiriri wa thibitari uyu no igoti rigiathana thirikari ya Ikuru icokie urugamiriri wa thibitari uyu kuri ene thibitari thutha wa itua riri maafitha a DCI kaunti ya Ikuru ni mabikite uthuthuria. And we issued public statement then that we felt through our own verification that the list that had been given or purported to have been given could have been through a forgery process. We did write to DCI for investigations, and it's good that if that has happened. So for us, I think we say that let them meet their day in justice when the time comes. But hatujapata information, so I think going forward we should be able to be more clear when we are very clear who has been charged and for what charges. For now, that's what I would want to say. The issues we addressed in our complaint was that looking at our file, because by law the county government is required to give an okay before any lease is extended or renewed, because public interest takes precedence over private interest. Yeah, I supported those people to be taken to court. If they did any forgeries, they should be taken to court, and immediately we ask the National Land Commission and the Minister of Lands to revert back the land for use to the county government. Na riu governor wa county ya Kiambu Kimani wa Matangi niokiriria atongoria amwe county nino aria augite makoretwo magitumanya na keguthararia mishemanio yake. Wa Matangi arutite mukano yo akiuga ni giconoko andu eyendi kuhuthira nyana keguthararia mushemanio kana mishemanio yake ya uthii wa nambere noyo niguo wira uria athurirwo ni muingi wa Kiambu. Wanjiko na ndeto eno makiria. Kaunti ya Kiambu ikoretwo igomeirwo ni thigithigi na ngucanio cia utongoria gatagati ka atongoria athure na gavana wa kaunti no Kimani wa Matangi uria riu urutire mukana atongoria aria augite makoretwo magitumanya nake guthararia mishemanio yake ya maundu ma uthii wa nambere. Mukana uyu ukite kurumirira thigithigi iria yeyumiririe muthi wa keri mushemanio-ini wake gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu na igitiga andu amwe na nguraro. Wa Matangi akiuga ciacungiriirio ni amwe ya atongoria athure mwena uyu. Githe ndokuona ri mutumia ohetwo haha na bandage na ni anake hama yuka kurehe itherũ ati matumiro moke mathukie mucemanio. Mujaribu mtuonane leo, mtu akipata mtu ajaribu, na kutoka leo mikutano zangu mtu kama hana haja na mkutano yangu asiwe anakuja mkutano yangu. Wa Matangi ugite ni giconoko weta gavana gukorwo akihingiririo kurutira muingi wira uria mamuthurire amatungatire na gutingihotekeka ati he kundu atangithie kaunti-ini ino. Utale na bata na mibango ira turabanga ya guteithia andu aya. Haja yangu ni kusaidia hawa watu mimi. Hakuna ni he mundu njitagio na nduru ngimuhe fertilizer, he mundu njitagio na ciringi imwe ngihana mbembe. Ongorwo mundu ndai na agenda ya guka guteithania na ithuĩ tuteithie andu aitu mateithike, weka nje kama unagojea siasa ni 2027. Uge wake ni unyititwo mbaru ni muingi uria uriti atongoria ya gwitikira kunanira njong'wa niguo mahote kumatungatira uria kwagiriire. Ugo muno na andu hari andu maumire makigea na majera hata na he muire tutuma nake arigirwo ritho na ni ekuimbe auma muibu. Andu acio maratumwo guthuki micemanio ni tukwenda kumera ti wega uguo mareka na mabati maiguane na andu maikare kwa thayo tondu ithuothe bata witũ nĩ maendeleo. Kwari giconoko kinene muno ngiona aciari akũrũ makĩrũndwo na gavana. Asante sana tondu watigire nginya mũciari ũrĩa warũrĩtwo nĩ anake haha mbere
nĩ atigĩra nĩ okĩra na nĩ athiĩ. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũheana mbembe cia kũhanda hamwe na bataraitha wadi-inĩ ya Sigona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. Tũrĩ akenu na tukahoya Ngai aromũrathima na endelee gũteithia wananchi. Ona ũngĩrora thutha wakwa kwĩna andũ aingĩ mũno na andũ nĩ akenu nĩ ũndũ wa ũguo twĩna bataraitha tondũ nĩ kurĩte na nĩ tũgũthiĩ kũhanda. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Na tukimurika riboti ĩngĩ, thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ irutĩte mũkana wa kũhinga kĩganda gĩa Tata Chemicals kĩrĩa kĩrutaga wĩra wa kwenja na gũthondeka soda ash ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũthondeka icicio, thabuni, cumbe gatagatĩ ka indo ingĩ. Mũkana ũyũ ũtigĩte aikari a gũkũ na hahũ nene kuona kĩganda gĩkĩ nĩkĩo mwĩhoko mũnene wa aikari gũkũ gĩkĩandĩka magana maingĩ mao hamwe na kũmakĩra mathibitarĩ, mathukuru oro ũndũ ũmwe na mabarabara. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Magadi kaunti-inĩ ya Kajiado kĩrĩa gũkoragwo kĩo kũngĩgiritanio na kĩganda gĩa Tata Chemicals kĩrĩa kĩenjaga na gũthondeka soda ash ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ ũthondeki wa indo ta icicio, ngirathi, mathabuni gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ nyingĩ. Ĩndĩ rĩu moguni marĩa maumanaga na kĩganda gĩkĩ marĩ hatĩka-inĩ ya gũkinya mũthia kumana na mũkana wa thirikari ya kaunti ya Kajiado ya gũkĩhinga rĩu thirikari ĩno ĩkiuga Tata Chemicals ĩrĩ na thirĩ wa marĩhi ma tĩri kana land rates ma mũigana wa ciringi bilioni 10 cia mũgũnda ũrĩa wakĩtwo kĩganda gĩkĩ wa eka 237. The human concern ambayo wanaishi pamoja na hii kampuni ambayo tegemeo lao ni hii kampuni. Ukisema utadisturb kampuni hii inamaanisha ya kwamba una disturb community. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũngĩtie aikari hao nene kuona magana maingĩ mao mandĩkĩtwo mawĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ, rĩu guoya wao ũrĩa atĩ kĩngĩhingwo maũndũ mangĩrũga maceni gĩcigo-inĩ gĩkĩ kuona nĩkĩo mwĩhoko mũnene wa gũkinyanĩra kwa ũthii wa na mbere. Ni nani anaumia? Ni kaunti ama ni sisi wenyeji wa hapa ambayo tunaishi na kampuni? Kushauriana mpaka tuwe community wawe, because kwa sababu ni mimi ndio ninaumia, sio kaunti. Mbona hizo negotiation naziji kwa community? Thengia mĩeke ya mawĩra kĩganda gĩkĩ gĩkagiritanio na gũkinyanĩria aikari motungata maingĩ kwĩtũkĩra waki wa mathibitarĩ, mathukuru, ũheani wa maĩ matheru ma kũnyua marĩa marutĩtwo ta kilomita 40 kuma gĩcigo gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Maji ni ya bure. Sawa? Shule ni kawaida. Sekondari iko, primary iko. Na hakuna mtoto ambaye kutoka nje tulishinda watoto wamesoma Magadi. Hii ndio hospitali pekee yake mtu anaweza kufanyiwa x-ray. Kama umevunjika mguu, kama pengine uko na shida ya kifua, hapa tu ndio unafanyiwa. Hii ndio hospitali pekee yake inaweza kufanya upasuaji. Kwa hivyo hii hospitali, hii kampuni kama imefungwa na hii hospitali haiko, wakazi hapa wamekwisha kabisa. Kũringana na ndagĩtarĩ Raymond Bahati ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Magadi ũrĩa naguo wakĩtwo nĩ kĩganda gĩkĩ, makĩria aikari 130 nĩo mamũkagĩra motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ harĩ o mũthenya. Ũguo kũhingwo gwa kĩganda gĩkĩ na thibitarĩ ũyũ kũngĩkorwo arĩ igũtha inene. Hii hospitali ndio tutasema maisha ya watu wa hapa. Manake kutoka Kiserian mpaka hapa hakuna hospitali nyingine ambayo inasaidia kina mama kufungua na operation. Hakuna hospitali ambayo inafungua, iko na maternity ambayo imefunguliwa 24 hours. Kuna health center moja lakini haina stima. Kwa hivyo ikifika jioni wanafunga. It's difficult for us to think of the community if we are not there, right? I mean, it's very difficult to envisage a situation where the community is on its own. Ningĩ ũkui wa reri ĩrĩa ĩhũthĩkaga nĩ kĩganda gĩkĩ harĩ ũkui wa mĩrigo nginya gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Mombatha ũkagwetwo kũguna aikari aingĩ arĩa magunĩkaga na ũkui wa raithi ũkĩringithanio na kũhũthĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ, rĩu aikari makĩhoya ngucanio ĩno ya mĩaka mĩingĩ tuithanio. So this is something we do on a daily basis, and the community here depends on us for the drinking water. Then we do a lot of bursaries for children. We have about 1,000 bursaries we have done for secondary school. Hadini ya Kameme TV, Leto Rakoni Bataro wa Mwangi.
Na riu arimi matũra-inĩ ma Mung'ere, Kirangi, Mutũngũrũ na Gaitete Gatũndĩ ya mũhuro nĩ merĩgĩrĩirwo kuongerera mbeca mĩhuko-inĩ yao thutha wa tabarĩra ya kũgacĩrithia ũrĩmi na njĩra ya gũitĩrĩria irio ciao maĩ kũrĩka. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Ephantus Kimotho augĩte arĩmi 3,000 nĩo mekũgunĩka na tabarĩra ĩyo, akiuga ũyũ nĩguo muoroto wa thirikari ya Kenya Kwanza wa gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana. Arĩta njĩra ya kũnyihia ũgũri wa irio kuma nja wa bũrũri na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana gũgĩkinya mũthia wa mwaka ũyũ, thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũhũra arĩmi njeki nĩguo mahote gũthondeka mbeca ũrĩmi-inĩ wao. Kũrĩka gwa tabarĩra ya mamirioni ma mbeca ya gũteithĩrĩria ũrĩmi wa maĩ ya Rwabura ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Gatũndĩ ya mũhuro nĩ kwarahũrĩte mwĩhoko wa arĩmi gũcoka mĩgũnda-inĩ, tabarĩra ĩno ĩkĩguna makĩria ma arĩmi 3,000. Na andũ acio 3,000 o mũndũ othe mena mũgũnda wa kĩndũ half an acre, na thĩinĩ wa ĩyo nĩguo andũ mahote gũteithĩka nĩ project ĩno makĩria nĩ magũkorwo magĩthomithio. So far nĩ tũthomithĩtie andũ 1,800 tũgũthomithia andũ angĩ 1,200. Agĩthũrima ũkinyanĩru wa tabarĩra ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Ephantus Kimotho augĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, amu thirikari nĩ yambĩkĩte tabarĩra ta ici mũgũnda-inĩ wa eka 60,000. Mũtongoria wa bũrũri agĩtanywo kũrugũria tabarĩra ĩno ya Rwabura mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Na tũga nĩ tũgũset model farm nĩguo arĩmi mone potential ya mũgũnda ya half an acre kĩrĩa ĩngĩmahe kũringana na ataalamu a agriculture na commercial farming. Nĩ matwĩra clearly mũndũ ũmwe no he mũndũ kwanjia 900 kinya 1.1, no nĩ mũrĩmi ũrĩa agũbuatĩrĩra maathani marĩa magakorwo mahetwo thĩinĩ wa andũ arĩa maratũtrain. Tabarĩra ĩno ĩgũtambia maĩ kuma njũĩ-inĩ cia Rwabura na thĩrĩrĩka nginyagia mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ JJ Kagombe augĩte nĩ mambĩrĩirie gwethera arĩmi thoko mabũrũri-inĩ ma nanja na kũrĩa arĩmi mambatĩrie ikĩro cia ũrĩmi wao nĩguo kuongerera magetha. Na nĩtwaria na thuria ya NIA na nĩ megũtũhe off takers. Na matwĩra hena mũndũ wĩtagwo Veg Pro arĩa marĩũkaga gũtũkuĩra irio iria tũgũkũria nĩgetha ndũgakorwo no maĩ wĩ namo na ndũrĩ na kĩndũ gĩa gũkũria. Nĩgetha tũiguithanie atĩrĩrĩ, atwĩra rita rĩrĩ arenda itũngũrũ kana atwĩra arenda ngojeti tũgeka atĩa, tũkarĩma agoka kũigĩra kũringana na kĩmero ũrĩa gĩkĩte atĩa. Arĩmi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mweke ũyũ na ũritũ nĩguo kũnyihia ũgũri wa irio kuma nja wa bũrũri ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotomia ũtonga wa bũrũri na njĩra nene. Thĩna ũrĩa mũrona wa mbeca, tugurite mucere, tukagura mbembe, tukagura maguta ma kuruga, tukagura indo ciothe, tukagira indo bũrũri wa nja. Of course there will be competition for dollar. Na kwa competition ya dollar ikabata na dollar yabata mũtũrĩre ũgeka atĩa. Arĩmi maugĩte mũhĩnga mũnene ũrĩmi-inĩ wao ũkoretwo arĩ wagi wa thoko na ũgĩ wa ũrĩmi wa kĩrĩu, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmatungia hathara mahinda kwa mahinda. Tarĩu ũguo twĩna maĩ nĩ megũtũteithia atĩ nĩ ũramenya whether nĩ gũkura kana gũtikura, irio ciakwa ndahanda no ngagetha. Thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno gũkorwo ĩgĩkĩra system ĩno. Nĩ tũrabatara gũkorwo tũkĩgitĩra no gitĩri wĩ thĩinĩ wa mũrĩmi. Icio ona twarĩkia gũciumĩria mĩgũnda-inĩ nĩ ngũmĩki sure twĩna kinya mwecimu wanyu haha jiji wa Kagombe MP nĩ tũkũmĩki sure barabara ici citũ nĩ ciahota ciothe gũtuĩka cia kũgerekana nĩgetha irio ciumĩre. Kuma itũra-inĩ rĩa Mung'ere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndĩ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na rĩu aikari a thikimu cia Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga iria ĩkoretwo ĩkĩgucanĩrio rĩu nĩ morĩtie thirikari kũmba kamĩtĩ ya andũ 20 nĩguo kũhota gũtuithania cira wa mĩgũnda ĩno. Famĩlĩ ici ciugĩte ikoretwo igĩikara na hahũ ya kũhamũrithio na matingĩhota gũtwarithia na mbere kana kũgacĩrithia tabarĩra o ciothe cia ũkũria amu marĩ na hahũ ya gũthamio ihinda o rĩothe. Nyambura wa Kĩrumba na ndeto ĩno makĩria. Aikari arĩa maikaraga thikimu cia Mwea mĩena ya Wacoro, Karaba, Rĩakana na Makĩma kaunti-inĩ ya Embu rĩu nĩ mendikithĩtie kũmbwo kamĩtĩ ya andũ 20 nĩguo kũhota gũtuithania macira ma mĩgũnda ĩno. Aikari aya moigĩte mĩhang'o ya thirikari ya kũgaya mĩgũnda ĩno ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩra kuma mwaka wa 1968 nĩ ũndũ wa famĩlĩ nyingĩ gũtigwo itarĩ na ũikaro na ũguo maratathi marĩa maheirwo ma ũgai wa mĩgũnda mationanĩtie kũrĩa mũndũ agairwo mũgũnda wake. Kuchaguliwa wazee 5 wa kutoka hapa Wachoro,
wale wanajua every homestead na wale wanajua kila mtu ambaye anaishi huku, waende wakitembea wakisemanga huyu mzee anaishi hapa, namjua, amekaa hapa kutoka miaka rudi. Huyu naye amepewa title, ako naye kwa mkono na hata ajui shamba iko pande gani. Hiyo ni kitu rahisi kwa serikali kutatua. Muikariri giti wa kiama kia athuri nyagandiriri Andrew Njeru oigite thikimu cinya hari o buroti iri na andu makiria mana aria marauga migundani yao undu uria ukoretwo uri thina munene hari gutua cira uyu. Hii mambo itengenezwe na njia ile ambaye ni ya sheria. Mtu amekaa kwa hiyo shamba miaka nenda rudi mpaka saa hii ameaga dunia, watoto wake pia wako hapo. Njia ile mwafaka tunafaa kuangalia huyu ni mtu ama ni muti. Aikaria miena ino maugite makoretwo magikira miturire ya thina ni undu wa andu aria makoretwo makiyumiria na maratathi ma kuonania niyo ene migunda ino na uguo maisha mao magacoka makagagaya amu no ihinda riothe mangirutururwo migunda-ini ino. Mkosio ya kwamba hawa pia ni wakaaji na ni wanaiji watukufu na wanapenda amani. Mbona mnawapiganisha? Mbona mnaita wazee kutoka mbali, mtu anapewa kataji anakuja hapa kufukuza mtu ule ambaye ameishi pale miaka enda miaka rudi? Hakuna nafasi ya mtu kukaa pale, hata hao wenyewe watoshei, eka ni 10, amegawiwa watoto wake wote wameishi pale na wewe unakuja na kataji yako ya title. Aikaria miena ino maugite makoretwo magikara muturire wa thina ni undu wa andu aria makoretwo makiyumiria na maratathi ma kuonania niyo ene migunda ino na uguo maisha mao magacoka makagagaya amu no ihinda riothe mangirutururwo mugunda-ini uyu. Niliona watu walikuja wakamomoa hiyo nyumba zangu, nyumba 10. Sasa kumolewa nikachanga nitaenda wapi? Nimelala nje wiki moja, lakini sasa mimi najaribu kujenga na niko na shida. Sasa mimi naomba serikali iangalie hiyo kitu kwa sababu mimi sijui bali naweza enda. Geri Fotera, Kameme TV, Jitagwo Nyambura wa Kiruba. Na riu urimi wa Beniko gitaro-ini kia Rift Valley wari undu wahimbirio muno ni arimi, no kwa ihinda riri arimi aingi ni mahugukire urimi ungi na kumunya mahua maya ni kwaga umithio wamo. Kuringana na arimi, gitumi kia urimi uyu kuhuka na njira nene ni urugamiriri moru kuma kuri bodi iria iramataga urimi na thuguri ya Beniko guku bururi-ini. Arimi aya ni moritie thirikari oro hamwe na ministry ya urimi kuriukia urimi uyu otoria ekirire kuriukia na kugitira urimi wa indo ingi ta kahua, macani na igwa. Toria Wanjeri wa Kariuki aratariria. Thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo iri muhari-ini wa mbere hari kurirukia ukuria wa kahua na macani icigo-ini itiganite guku bururi-ini o undu umwe na gwethera arimi thoko njega niguo mendie magetha mao na baita. Undu uyu ni utumite arimi a Beniko kaunti-ini ya Nakuru mecokie makiuga o gutire mundu urameciria kana kumatetera hari uria urimi wa Beniko ungiukirio na metherwo thoko. Kura mumias mathire ma andu acio ri ni mathire makerekerwo na ithuĩ stiri turona mathire maria twari namo, ona ithuĩ no twende atiriri, ona ithuĩ turekerwo maria twĩ namo. Francis Dongo uria ni muikari wa Kinungi ugite akoretwo ari murimi wa Beniko makiria ma miaka 40 indi ndangirahira urimi uyu kuona bodi iria iramataga ukuria na thuguri ya Beniko iturite imaiteire mugunda. Pyrethrum Processing Company of Kenya kuma yacenjia kuma PBK nigite mathina maingi na ndiroraga murimi na ndiciragia uhoro wa murimi ni tondu onayo bodi iria njige management board ya Pareto koragwo ina bata na arimi a Pareto. Arimi aya ni mathingatite thirikari kumaheaga mbegu cia kuhanda ihinda riria riagiriire niguo kugia na maciaro. No twende thirikari icenjie bodi ya management. MCA wa Naivasha ya irathiro Stanley Karanja wa Maria muigite bodi ya Beniko niyo muhinga munene hari urimi wayo na ni cangeire handu hanene hari kuhukia urimi uyu. Kansa ya murimi ni gukorwo ati mundu uria turekirirwo ati niwe ukumanage mahua gwake ndari yona rimwe kungiuka atia gutuike ati thiini wa Pyrethrum board ati andu aria mekuo matikuragia mahua, gutire murimi wonekire
wagereirwo nĩ gũthurwo nĩgetha arũgamĩrĩre arĩmi. Mwena-inĩ wake MCA wa Menengai Wilson Mwangi wa Jeff nĩahete bodi ya Beniko mũkana kũrekereria mbegũ iria marĩ nacio, akiuga mbegũ iria arĩmi marĩ nacio nĩ cia kuma mabũrũri marĩa tũrigainie na maciaro macio methĩ makĩringithanio na mbegũ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Kũheo maraheo nĩ kũgũra maragũra na mbeca ciao, reke kumania na kiumia gĩkĩ kĩngĩ mbegũ icio irutwo cienderia arĩmi. Mũmera ũyũ wa mahũa nĩ tũrakĩwenda mũno, nayo bodi ya mahũa nĩ ĩregete na mbegũ, na ithito tũgakĩũria atĩrĩrĩ, makahandwo me thito, thirikari ĩkona mbia rĩ, nake mũrĩmi akona mbia rĩ, ciana citũ igathomithia ciana nakĩ. Ũrĩmi ũyũ waharaganire mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku na arĩmi matũrĩte na kĩrĩro matarĩ ũtheri mangĩona. Ihũa rĩrĩ rĩa Beniko rĩkoretwo rĩ thahabu kũrĩ mũrĩmi wa gĩtarũ kĩa Rift Valley, no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ maithori na kĩrĩro makiuga ihũa rĩrĩ rĩtiramateithia. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari nĩ macokerio riri wa ihũa rĩrĩ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na rĩu aciari nĩ morĩtio metĩkĩre kwarĩria ciana ciao cia airĩtu nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩgitĩra njũragano na ngero iria airĩtu makoretwo magĩtũngio. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina nĩwe wĩkĩtie rĩtana rĩrĩ, akĩũria airĩtu matige gũcumĩkĩra mũtũrĩre wa igũrũ ũrĩa matangĩhota, nĩguo aracũngĩrĩria ikuũ ta ici kuonekana. Mwandĩki witũ wa Bui wa Mwangi na ũhoro ũyũ makĩria. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Murang'a Betty Maina nĩ ũrĩtie aciari kwarĩria ciana ciao cia airĩtu na makĩria iria cirĩ college na university, kuona nĩcio imũrĩkĩtwo mũno njũragano-inĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Akĩaria kĩharo-inĩ gĩa Kĩrogo hĩndĩ ya ũheani wa ceki cia kĩgĩna kĩa GAF kĩrĩa gĩthukagĩrwo ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia, Betty augĩte nĩ wega aciari magataũkagwo wĩra ũrĩa ciana ciao iraruta mataũni-inĩ, no ti kũrehagĩra aciari iheo makĩmenyaga wega airĩtu ao nĩ arutwo. Ndage kũmenya kũrĩa ciana cianyu ciraruta mbeca. Ndĩmũthaithe ndamũtandũkĩra nguo, kwĩna kauti yũkĩte ya kũraga tũirĩtu, kairĩtu karoragirwo na karathĩnjwo. Sister Kanyare arathĩnjĩirwo, mũrathiĩ mũkamenyana na mwanake agakwĩra kũrĩa mũgũcemania, agoka na airĩtu nĩ matige kwĩigĩra mũtugo wa kũnyuaga bangi, ti mũtugo mwega. Mwathi mwanyua njohi na bangi mwerigo mũgacokanĩria, airĩtu maranyitwo, erwo njing'i ahenetio nĩ mũndũrũme, akerahũrĩra mamu wanyu na famĩlĩ yanyu matume ciringi 500. Betty nĩ ũrĩtie ciana cia airĩtu matige gũcumĩkĩra mũtũrĩre wa igũrũ na raha na mbeca matanogeire, amu thuti ĩno nĩyo kĩambĩrĩria gĩa kwaga kũiganĩra na kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo na kwenda kuona mbeca cia raithi iria iracũngĩrĩria ikuũ ici. Mũkĩrĩa harĩa ndina mũgakaririkanagia ma ndũkandehere mũthuri mũkũrũ gũkĩra thoguo. Nĩ mwanyita hau ũguo? Ojeraga ne unyeda ne darega ni mũronire ta ndĩrahikirio nĩ guka, nĩ mũramuonire, nĩ mũronire ndĩracaririe kanda nini nĩgetha ngorwo ndĩkĩonereria kũrĩ airĩtu aitũ. Anake nao matitigĩtwo na thutha harĩ gũtega atumia a rika rĩa manyina nĩguo nao maikare mũtũrĩre mũhũthũ, gũkũ makĩrwo o ũndũ nĩ ũrĩ thogora. Mama Kiwinya kwa heri bye bye. Mama Kiwinya ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ nĩ igunĩkĩte na mbeca cia gwĩkũria, amwe ao magĩtarĩria moguni ma mbeca ici. Wakĩigua kamũgwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metuni ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sera wa Bui wa Mwangi.
Na hau ni hote gutirihira mohoro maitu kwa ihinda riri. Ni ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku. Mohoro mange ni thiini wa kana riboti ingi ni thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira ni na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Mutauri bitu na njira ya Shiko Manyambura wa Wamusha. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege. Tidia Ithayo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Ngeretha kimera ya 2023-2024 ni EPL na